Ushini rwega muthenya wa umothe tukamunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri iceceni ya Inoro TV. Nijitagwo Michael Jenga jamba wira uroro zini ni ndi mwega. Happy birthday. Happy birthday Kimuri. Wini umawa guka kuyira keki sasa izo jira kangima goko keki ha ajira ni muhimu sita urugo kareha ndamura tayi kareha le ona keki degoka ni mwaka umwe kuma reto ndurige Kimuri I remember ke hore ari mokeja na henda kaundu karashirwo kama tweke gikora jeka tondu ni uri yako ni mureke jikare kuri amenyerete marima manyama yo akudehera gishisho nyiri kuraka not kuga we owe it to God mwaka umutikindu kimwe nikani kuri kaundu hathoma mwaka ucio muno natikamwe ni maundu maingi na twacoka tukauga andu aria othe tukoretwo nao haha Kimuri githiite gakinya handu gatuika riu thukuru gakorwo ni guthomithia turathomithia na hatiri undu utumaga njigue wega muno ngeinuka mucii ta gukorwo ati he mundu wahutia handu ndirwagira muthenya wa ira na the university ndirwa ari horo wigie andu magiaga ciana ate nikitumaga ati ugekora ati mutumia ati aramenya nyohire ndamierie na ati mutumia uyu hi maita maingi ndari athie nginya kiriniki na all health organization iraga athie maita 8 maita 16 todo no collect no thuluge mwana kurigana na technology ira iko rira ndirwagira Kimuri muthenya wa ira ndugire this is God kuguo hako mwene tukwira andu ari othe twaneta kwina iri twetaga ageni 5 ndataraga ngona aiko wiki twetaga kindu ageni 5 ugitara times in a month yado akuhe 30 akoro wiki ni mwana takwa ndwana omuthenya kuguo tukera oda gucoka ngabe Inoro tuku na ngaroka Kimuri ndogire na energy na ngai ni nya wake ujore horo wa mwana na irathimo ingi karibu sana muthenya wa mothe twenda kwari horo wingi muhatikano na mirimu ire yukaga thini wa mathukuru maito na turoiga vision 2030 Michael vision 2063 ya Africa maundu mara mora ginya artificial intelligence thini wathe maundu macio mothe ona the big four ona ku conceptualize horo ciori uro wa githomo niki riu tukauga atiriri githomo gikira cio ciana citu nacio ciota gukorwo irathoma tamburi na tiino nayo ri tumitaga ya socioni no muthe ni ya mwarimu wetagwo muna no mechara itagia no ndenda kumenya ciana citu ikomaga ate kana guthiaga ate na riri tatongoria na tinarutanire ni mathomithagiria ciana cio thini wa public ateti kiuria kinene muno itoka ndiuka ni ugakora ciana cio thini wa thukuru ya public wadioragia 844 system ni yao ni athini kana ate ni yao nuthomithagia mwana thini wa 844 system ni kiuria kinene macho nimoto kwaria no muthe twina a safety consultant na no daktari Dr. Fernandez Joki karibu sana thini wa Kimuri kuri ara marakwirorera na maguthikiriria magairie ndamugeithia arutani na aciari na ciana cia thukuru andu aria othe mararora Kimuri umuthe na kumwira happy birthday Kimuri asante wira mwega ria muraruta muthie na mbere na kwariria andu niguo maigue tikiri uria muramera ta kugate we a safety consultant na ndaigwa ningi we muciari thini wa high school tatwire kaundu kau kanini riu nie ndi muciari na ndina ciana igiri high school na ni jokete ti dagitari muthomu ti wa kwega tia cini nyoka gusaniriria aragitwa ati na gukuri baro rimande ka email azagetondo ni ogiriorore kwa body deho dagitari registered medical practitioner na riu gacoka ningi gathi gathomo horo wa health wellness and safety dari turageria kuona uria tungiteithania kusolva undu maria turona bururi-ini tondu ucio niguo wira witu andu aria mathomete ti uguthie gwithondekera mbeca ninge mugacoka gwi society ria tuthomithirie ukamera giving back ugathoma haria hena thina ukona na haha no twike atia no tuteithie na ni ngoretwo ndina thina muno uhoro uyu wa thukuru
ciana gukorwo ni irahatikana na gukorwo ni irarwara na ni ciakanirie mwaki ni kuhire bathi ni gwire kwina bathi ire gakugwa over the weekend ciana irakua Moi girls tukiona moto kwina maundu maingi na riu ngakira ngeuria ithuĩ ta health professionals tũngĩnyitanĩra atia na thirikari Miroha takitari asante twina Michael Muna nengurikana mukina na muthuriti Kamaro no kire mutongoria wa nati tumetaga ya association na thina ne ati niturakaraga muno tondu tuna tamoragiririo mishara no kura ciana citukaire komatamburi mutikoragwo no horo kana arutani mari thomithia mutire no horo no ne ati mukire ho mishara ino karibu sana ino wake muri kura marakwirorera na mathikiriria njugani ngatho muno ani nginagira kimuri nacokia ngatho muno no korwo ndi ha rucinire umuthi tukiaria cia githomo ndi murutani acoka ngagurwo ni arutani thini wa kiama gitagwo Kenya National Union of Teachers ndi marugamirire ruhonge rwa Kiambu West Branch data secretary kana executive secretary ngacoka ngagurwo ni arutani a Central Region ndi marugamirire data National Executive Council member ngaikara ndudini yo gikara gukuria headquarter kuria twina secretary general witagwo association na turatongora ya mishara turatongoragio ni mundu gwitwo Muzo ni arakirita ile rutu na mundu gwitwo Omuchei twerekeire guthi gukindira ukiora umire na konake Omuchei aumite kiama-ini na njuge kiama tigi association kiama ni kiarutani a bũrũri wa Kenya kugwa we murutani wena ciana urathomithia ndina ciana nyingi ciana ndina nyingi na ithomagira public schools ciothe ithomithagia thini wa academy ni ithomithagiria public schools kuma primary nginya secondary wathomithagia primary kana secondary na bila kwa ajili ya primary tushokora mundu kia advance akoga kia advance ukahorogu ukagethio uguo ugakikinya nginya haria runga ya tukinyiri juge tukiri cia githomo kana tu union nini karutire union nini by the end of the day tuodaga quality education na nitwaragiriria nginya ciana tona ndikire muciari kiria twikaga akotora rutania no magituthurite tuthia tuona handu haraingi ciana tuthia tugakiaria kinyumba na maundu makarekebisho tutekwaita kirima iguru ukiuga ana hena thina na onaria twana kuru tukenera micemani tuthiaga ya no cia mishara ni muthia kirima iguru cia mishara na tututikinyagira kirima iguru ni kwenda ni uko twikona ini tumateria twakiuga no kinya tuthie kirima iguru karibu sana karibu sana muthenya umuthi tukiaririria uhoro wa muhatikano macukuru-ini miaka ikoretwo igithianga nigukoretwo ati aciari o muciari arenda mwana wake athie boarding school o waita ikaro kaigua nginya kana ga thiri nigatoro boarding kana miaka 5 nigatoro boarding school osoko kaigua ona macukuru maria mangi maria marari mande riu ni matu ati library niwe gutwika ndio gutwika dormitory ile ngira cia boarding ile no nginya ciana cia day niwe haha taru haha St. George's Moi girls na arengi anoda atumero iro haha thini wa Facebook ya kuma kuria State House Girls aciarida o marori ya ciana ni iratwarwo kuratuika ni gutwarwo Dubai August na kuruta ko besa icio no igua iro ari haha ni gutu gukorwo tukimunia kaida gatari kunene muhatikano uria we thini wa mathukuru maya ati ndagitari ciana uretirwo mwana o wiki kana o mweri mwana ni rukorwa rurie na ruo he cukuru Joy hakuhe muno nani ciana riu gutire undu uria munene muno menaguo ni UTI age kuharwo ndu wa mai na riu kwaja ita cukuru cia iretu UTI ni undu wa hygiene ucoke mwana uyu ni uthire wa maigana muhatikano uria utagirirwo no ukorwo weho ciana ciretu wasituranira ikomaga igirigiri ciana ke wasituranira ikomaga igirigiri ugakiaga ndagitari gukorwo ati
ona mwana oyo agacoka gwaku mucii ni anjirie na maundu mangi uto itwabe ujuka kwaria kana muciari njarie kana uri hota ona wage tamu uri okutwarwo ni roho tondu riu ri reke nyambe njarie aciari tondu ni ndi aciari tuge aciari ni twagĩrĩirwo ni kwenda ciana citũ niguo na tondu urarera mwana uyu akagĩa na kĩrĩgĩrĩro maica-inĩ make niguo ukarora mwana uyu ukona tondu mani ndamutwara thukuru ĩno marakoma ciana airĩtu eri uguo niguo makomaga gwaku uguo niguo urerete mwana uyu aciari kaimutendete ciana cianyu reke nyambĩrĩrie hau tondu nini nyendete mwana wakwa na ingĩmũtwara ona handũ ndĩraigua nĩ megũthiĩ gũkoma na raũthi ukora marakoma ku na mararia ki na menao ni waigua tondu nyendete mwana wakwa na reke njĩre aciari utire toko ewe tuika gĩtũni utire thukuru njega nĩ ĩrĩa ĩrarora mwana waku ti gĩthomo gĩki no mwana waku ũrĩa areka atĩa ararorwo na arorwo uria gweta muciari ungifata kinya kire ararera riu ekaji kuiba cukuru goria arimu na administrators na dwaria na ndiradia to horo wa thukuru cia thirikari tondu ona kwina academy cina mahitia maigukira ki thukuru cia thirikari no kuria tutacionaga kamera atiriri umenye mwana uyu tondu ni wareherwo risk ya mwana ucio ni wabeka atia ni wanengerwo ndakunengere risk iria nyita mwana ta muciari nguagera mwana uyu ndagikata ndakunengere ni urakorwo ukiunderstand mwana uyu tondu ndamukua ngumurora atia na gikorwo thukuru yaku ni njuru ni njuru kwe thukuru ciaregire ku expand shugaga one stream na tutiga kenge tondu ni maramenya kurora ciana ciao uria ciagirire koguo nimwene tugathirikari no gutire thirikari ikwiraga twara mwana haria kana twara mwana kwira twara twarira mwana koguo reke twicirie ta ciari na twicirie ta rutari turore ciana tondu mwana uyu ni ndareherwo ngumurora atia na ngumwenda atia tondu menye mwataru mahatikana uguo ciana hituraga thibitari ni ciakoma ciana igire ona tatuleta mĩrimũ rĩrĩ niguo twambanĩrĩrie wega haha na ndio kana wena ciana cia iritu kana ciana tondu rĩrĩ wa safety nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ common ciana citũ irarwara thĩinĩ wa kuria kwina muhatikano twambĩrĩrie ũhoro wa ona tutekurora mĩrimũ physical twambĩrĩrie na psychosocial gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na dignity yake dignity as a person na ino gĩtĩo kia ũmũndũ na gĩtĩo gĩgĩkoragwo atĩ wĩna ga space gaku aweka maundu maku riu angikorwo na kuria ndirathiĩ ona ndingĩkĩra nguo andũ arĩa angĩ matekũndora ndingĩthiĩ gwĩthamba andũ matekũndora mũhatikanĩte mũtũraga mũnyitanaga ona kĩũmũndũ gĩaku psychologically kwĩna ciana ikoragwo ci affected tondu ũguo tiguo ureretwo ukimenyaga nĩ waigua rĩu rĩ nitwaingĩra ndomu ni twakoma twabe tukome taru nyome oda kwina rugari thikũ ici rĩu imagine ndomu iyo iria ciana na dirisha nĩ hinge ati ciana itikarũgĩre nja kuhana atĩa ona urugari uria wĩ kũndũ kũu kati kwina nginya ndeka inya ithano tama kadeka yaratu ndeka mwana akagwaga mabataga na ngathi na ndingĩkwĩra rĩu no waigua nĩ mwakoma kwĩna ũrugarĩ mwana ũrĩa ũkire na kĩhutima eco infect gũtirĩ mũndũ ta ũkorwo atarĩ na tondũ nĩ tũrahutania mũno ona mĩrimũ ya ngothi nĩkoragwo ĩkaga atĩa spread skin diseases infections ta viruses mwana ũmwe arwara makarwara othe aiko kwĩna mwana ũrang'orota harĩa kana mwana ũrakorora kwĩna ciana itahotaga gũkoma kwĩna inegene mwana ũcio ndagakoma atũraga okĩrĩte na hona tondũ nĩ aradisturbo nĩkĩ nĩ inegene rĩa ciana iria ingĩ rĩu dormitory ĩno yakĩtwo ya ciana 20 ina ciana 50 ona bafu ona cioro it's congested sewage cannot manage urenda kũnjĩra ciana icio iraikara atĩa marethamba atĩa gĩko kĩrĩa gĩkũndũ kũu nĩ gĩko kĩingĩ ona indo ciao maracibanga atĩa wĩici
muna nä ndona na muna nä maå ndå maya må tiaragä maya må tiheanaga natindä rä anja rĩrĩa mĩcemanio yaragio nĩ ma-principals me mĩcemanio makarihũra maũndũ maya na head teachers me mĩcemanio makarihũra maũndũ maya na nati nĩ koragwo thĩinĩ wa mĩcemanio maũndũ mau makĩarĩrĩrio na rĩu ndĩrauga maũndũ mau matirĩ kuo congestion ĩkuo na mathĩna ma mĩrimũ mekuo no ndiramenya tũkũ-blame nyambe njuge thirikari nĩ ĩkĩgeretie harĩa itemi rĩayo mũrutani gũtirĩ mũndũ ũkoretwo na thĩna rĩu ta principal kana head teacher kahinda gaka na nĩ wega andũ makamenya ũguo na arimũ nĩ wega kuga rĩngĩ nĩ mathiaga makaigua mahehenjekete mũno ngoro tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene mararuta no kaingĩ na kaingĩ ndũra-appreciate andũ no kũmorota no kũmera nĩ mũgũkuona ona ũkĩrĩhagwo mũcara rĩ mũrutani nĩ mũndũ na ena emotions ciake ena mathĩna make agacoka tũkamuongerera ma ciana tarĩu mũrutani anengerwo list ya ciana 300 tondũ thukuru yake yagĩrĩire kwa accommodate 300 kana 200 no nĩaneo nĩ ministry list ya ciana 100 maya ndarĩ handũ angĩthiĩ kwĩra mũndũ ciana ici ndikuoya no nginya ciana icio cioĩ na ndũkae kũriganĩrwo community ĩrĩa yonete thukuru ĩyo ena interest ciao mũndũ nĩ arauga niĩ ndĩ mũno ndauga mwana wakwa nĩ gũthomera thukuru ĩyo ndĩrona nĩ ithuĩ twakire haya ona mũteti wĩrĩo nĩ arauga mwana wa mwarũ wa nyina wa tatawe nĩ gũthomera thukuru ĩyo na principal akorwo ndekuga ndekuoya na principal ndarĩ na mbeca ena cio igĩte handũ cia gwaka another dome tondũ ciana nĩ ciũka 400 na 200 haya na mũciari meciria make angĩkorwo capacity yake nĩ ya 200 maya mangĩ merĩ aroya nĩkĩ ndiũ kana nĩ ũrona tarĩu mwaka ũyũ tathiĩte kũndũ kũnene rĩ nĩ ũramenya ona tio maheanaga marũa ma ciana iria igũthiĩ thukuru ciaheanagwo list yaheanagwo nĩ ministry na ũkona ũraria hĩndĩ ya wathani wa Matiang'i no ngo nĩguo na kũringana na watho wa gĩthomo rĩ mũrutani ndarĩ handũ ena ya kuga mwana ũka thukuru kana nĩatumwo ndekũmuoya tũrakĩ atĩrĩrĩ mwarimũ mũna tondũ rĩngĩ tũrĩ o kũrĩa mũtũraga Michael kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩno Matiang'i ekĩra gĩkwĩro atĩ ũkĩrwo atĩ mũtikoyage cia mũtikongagĩrĩre bithi rĩ atĩ principals nĩ mohĩgire makĩongerera irathi ciao igĩrĩ atĩ rĩu kũu nĩkuo ona mũhatĩkano ũrokaga makĩria tondũ rĩu ĩyo rĩ kũu nĩkuo rĩonaga mukerenyo eo ni stereotype todo mo principle dari handu angĩruta ciana ciake itarĩ cia society ni community ĩrigicĩirie ĩrarehe toguo ndageria kuga haha akorwo nĩ mũteti wĩrio nĩ ararehe mwana niĩ na ndĩ waĩrio nĩ ndĩrarehe mwana na list ile ya kuma kwa ministry nĩ okire ndonetĩkĩra kũnyita muna mwarimũ muna atĩrĩrĩ Michael ministry rĩ yoiga arutwo igana 300 no nawe rĩ wongerera irathi cia kwigĩrĩ hatirĩ handũ hathiaga ũguo ndarĩ na hinya wa gwĩka ũguo tondũ andake ndaoparĩtaga ina isolation aoparĩtaga na BOM mũrutani ndangĩhota gwĩka maũndũ maya kwĩna BOM ĩrĩa in charge matingĩkorwo makĩruta mawĩra ma mũthemba ta ũcio arutani mathiĩte ndĩrona harĩa mũhatĩkĩra tondũ tuge atĩ the schools are thukuru ti njiganu ciana nĩ nyingĩ na thukuru andũ gũtirĩ na thukuru cia kũigana no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ njũĩ kana aciari no magĩtĩkĩrio make ndo mũingĩ tondũ ciana citũ nĩ cireka atĩa cirathĩnĩka angĩkorwo gũkũ gũtirĩ na ndũmi ya kũigana principal atie mbeca make kĩ ũrĩa metagia mbeca makagũra bathi kaĩ matangĩaka ndũmu matigũtire makiuga thirikari ĩtũhe mbeca cia gwaka mebange na macogu mathĩna mao tareke gwĩra thĩna ũmwe twĩnaguo mũnene biũ ũhoro wa gĩthomo gĩatũ nĩ waingĩrire andũ meciria-inĩ mao na njĩra nene mũno kĩoro nĩ gĩkũboka mbura yaura na principal kana head teacher agakorwo na thĩna mũnene mũno tondũ hatirĩ handũ kĩoro kĩu kĩambanjĩtĩirwo nĩ gĩkamomoka na mũciari ũngĩmeta ũkĩomere rĩu nĩ mũkũruta mbia moĩ mbeca nĩ iraheanwo nĩ Uhuru na deputy wake hatirĩ ciringi ĩngĩ magĩrĩire kũruta na kĩoro kĩu kĩamũgũrĩ ciana ciao education officers moka makora gũtirĩ kĩoro principal kana head teacher nĩ interdictwo na ndari mbeca nengeretwo ndĩrenda andũ mone mbica ĩrĩa arutani maragerera makirĩte principal ũcio egwĩka atĩa na nĩ ũrona nginya ũhoro ciana cia mũrĩ ranji tarĩu ndanona kũndũ ranji mũndũ itũkĩte ranji nĩ yaheanwo nĩ ũguo kana nĩ mũkũruta ciringi 200 ma ranji mwana waku akarĩa arĩa angĩ makĩrĩa
ukona angi marathi ginya guka jogo ta haitu kia bumoka jogo ruchini ni twetio meri na ugae magana meri na mwaka mugima ona tima kinyuthi muni mwana waku ari agera haji na ciana iria ingikire no ya tegithomo Kezi tuina chiru na digiuga ni cigana kashari matendete ciana ciao tono ni matendete kwa exoneratio na ukora ciana mendete ciana na mboka ditwo jogo ni aruta no wakada wadi diga tora ku no atuwe me na ciari meka go mo kamukaria ciana cito ni rireaga no wakamo hau ni moiguanira na kwa mene tu umwaka wa hau ni karogira di aya ugatuka na me kwetha ni makiriage mwana wake agatigwo muthenyo muthi kuigire agathie kugaru arenge marari ni nguru ndigathie uci to nduri arenge marakirite kuri ujire kona njira njega ru ni guthie kwa matiagi kana wa wizire ngi hakui negetha ru no yake matikari ri gutuka utiraru toru negetha andu maigana niri tutagicenjia attitude na ira kindi mu tondu nginyona ta media taru mwarimu anyitwo na kaundu kanini maundu maria twikagirira muno ni mwarimu ni arakunyire mwana na tanjira atiri wina ciana magana mana na rutimite muci umwe na riu ni gwatwikire ndukahutia mwana na wana wasainire contract githomo no nginya githomo no nginya ukinyie target ira waheanire mwarimu nake inde mwere ena kahinda karitu muno na tondu ndaraka botu maundu ma tondu turori atiriri mwarimu uyu tondu ena kahinda gaka karituri mwarimu uyu ndarareherwo ciana kuma kundu kungire umwe bururi uyu kahinda gaka urauga mwarimu ena ko karituri kamwaragiriria maundu mariku inywe mwe bondi neno maita maigi twanario na tiri mutwana taru nako rira mbeca cia na tiri icio cia guteithiria giria maundu ma githomo twanaria ma free education ni maita maigana na tukiarithia gathiti na maruga tukiheja kire maiguru kwaria cia mutakire mweta mukomo congestion twanathirite ni migomo muno no horo jo wakire na igacoka igakiuma riu mutigeti mugomo maundu magikitwo uria marakiaria no ndirenda kuga tutagicenjia mwicirio wa mwenero wa maundu na tutige kuona mwarimu tari tho ya society tumenye mwarimu onake na kahinda karitu muno na andu manyitane na undu acokire ugitonya taru uthiaga principal agetara mucemanio watu karu mwana wako kiri boarding na wako boarding mucemanio no athainya andu marugagira ciana marithi gutwara na njia ciana o thaa kenda matiguthie mucemanio urero maundu ta maya makwaririo marithi gutwarira tondu bata wao ni mone mwana na marianire macoke marikie ona ura gukwiragwo na nducio ni guthia na mbere no twiri ndathikiriria mwarimu munari ni gukiuga andu megwitwo parents aciari hakiri thina atuge urenda mwana waku uromuikia kiaga uromuikia kuria barathi komaga watania korwe boarding school yo akweherere na nikio ndirauga ni kunyambiririe kuga aciari reke twende ciana citu tumende twamatwara thukuru ya thirikari kana twamatwara academy niguo ukarora mwana ucio uria arathoma na nyireke ngwire ungejetia ona ngikone matano tamu mwana koroni arari avega kana mwakekio nie ni guheana toko we no hoti no ti ati ni uhoti ti ati no no maruga ati ni free education gutire twageriwo ni guteithania tondu reke ngwire ciana ici ni nyingi na mwana uyu ni wakwa arwara ti ni ngureherwo tiguo aga kuhituka tondu the environment diari njega ni ningareherwo mwana uriku mwana ucio koguo tuteithanie. This is my plea. Tuteithanie ithuothe ya tuone uria tungiteithania ithuothe thirikari aciari arimu tuone kana na tucoke tu involve private sector tondu kwina andu ku consultants aria moi guteithiriria kwaria ndeto ici na kubanga uria ku advise arimu na aciari na thukuru ndagitari we muciari ugitwara mwana waku cukuru watwara mwana waku thukuru boarding school ni maundu mariku uroraga uri wa mbere wa keri wa gatatu thiini wa thukuru kana we ukiraga maya ni mu marwa ndanengerwo uniform KKKK mwana kana warorigete first of all ni ndirenda twambe twicirie mwana to muhaka thie boarding school reke twambiririe hau mwana to muhaka thomereke boarding ona ngithomera ndi mwana ni ekuo thie guthoma cia kuithomagira ndi itire boarding cia ikomaga gwakwa
o hwaini ndirona ciana cia kurireka reke ngumburane nao no ni ndiramona ki hwaini koguo first choice mwana to muhaka athomere boarding tikuga ndindiri na mathina mayo but to muhaka athomere boarding. Number 2 wetwo mwana ni waheo marua ni athie mundu ni ambaga gwiciria na thukuru ino iko ha tondu ndahota witaru nye ndi Nairobi mwana ni etwo Githumo mwana ucio ndirimukinyagira atia tondu ti mwana turate no igwa tikuga ati ni mwana ndirate ni athie you know muciari no muhaka athie arore thukuru iyo from the gate uthi orere uku ni kundu ingenda uku ni kundu ingeikara ni we mwenye ni no jikare kundu ta guku angikorwo ndungeikara ona mwana waku ndwagirwo ni gutatia kumutiga ku waigwa urore cioro urore marako mako urore irathi urore irio ciao uria mararia urore mutugo wa ciana tondu ngirora ciana ni ukumenya ciana ici ni ngenuka na ciana ici itihana ke ukena urore irathi ciao ungirora guo ni ukumenya guku ndigutiga mwana ona gikorwo ni eretwo the best school tondu kwina thukuru citagwo njega akiri raruta magana meri but kukiringira rutaga we had the scandal last year form 1 what was happening the best school yukurikana dikomento ndukuru turamiririkana kogo tikuga ta ikonera ruta na kwena itare cia also there no igwa kogo ukaririkana mwayo jikomotigare kenyino kenake ona nikava atia aterere mwari maiko tutanaikire goda kuria tedere idea na conceptualize on President Mwai Kibaki free secondary education yari thirikari irihe kogo tiki atoho tiki atoho ugacoka ukaigua transition ni kuva ati ciana iria ciothe ciakinya class 8 maiko iri high school no ngigerio na gutara ururia maitho thiini wa bururi witu wa Kenya ri no nyende kuonio secondary njeru ni igana cigana irikitie gwaku setoku ona athithia universities urakora nginya Kane Kenyatta University Kane Jomo Kenyatta ceni turaga hostels kundu nginya airitu bari pona maundu mangi moru muno mareko idea no ituri ni kiroto sata gutuka is just a dream no hihi ciana iria turoima ni ciana ira hitukira maundu maritu muno na ni ciana ira uma you can imagine sorry like go cut short mwana yo ageko living conditions ni joru thukuru ici ni ciana iria ngwa fagi ici ciana cina emotions itirahota kurorwo na ciana ici tigathoma ciana iria turarora na ni ciana frustrated tondu agikorwo kwina heho gutiraria wega ni mwithuire classrooms are congested ni muhurirwo uko akunywa fagi niki yukumenya uri haro kadiri na nyuto ndo uri umurutanire mutongoria wa nati maundu maya ni mururagia itondo na inyo we ni guo atwira guthomithagiria ciana ciaku thini wa thukuru cia public tuge atiriri ona tondu kurana transition ri tukiwate ni grade 3 ikogo no era wana no iroto wabudo vitu wa mbere reke njuge idea ya Mugathe Kibaki kana ya thirikari ira ikuru ya gutheria gutua githomo affordable undu idea niyo ni njega fiu moika kana free tondu mau na population no irakineneha aria twataritwo miaka 10 thiru ni mukwenda tukongerekete ngiri milioni cigana tutireka gutarwo wega ni tugutarwo wega ni tugutarwo wega ni tukole milioni cigana taragwo mahe na ndoi ciana ici iragiciarwo iroko ma secondary matwari horo wa mage maria mate ma secondary ni matiraciara mario hau na nikio turari horo wa congestion na funding ire thirikari no irakigeria no ndingihota gwakaga dormitory even now and then na society nayo ri hau ni hwekiri haya ona twathi no tukigona nginya ora arutani twaiganu ina shortage na murigo cio nu agitigirwo arutani magitwarana naguo o kahora tuge ni horo ko ni concerted efforts ya kila mtu na andu mone haria turi tutige kuorotana tumenye tuya hari na tungiuma haha ka tungiagiria tukwaga kurotana niki na ni tuthuraga thirikari miaka 5 kana cia county ka magetagia wira wa kuri o andu ikira goite-ini icio niguo ndirauga atiriri ndio tungirotana uguo tuputa andu on defense riu ngijirota uguo gwajeru ni gwithiwe no ndikwenda kuona thithi tumahitia tungiariri uguo tusofu ndirauga kwa andu no marie mena meciria open tondu tari ni ndoraga bururi ungamaka
murutani okagirwo Januari rĩrĩa nzothi ciauma nĩ mũteti nĩ kila mtu mũtiri wĩra mũraruta nyiro ndo citu mũrĩaga no gĩthomo gĩtigwo Januari uria ithuothe ta stakeholders tureka ino ni February uria tũgũkorwo tũgĩka between now na rĩrĩa ngĩgerio gĩgekwo November kana October nĩguo kũdetermine results no mũtigĩtuĩka nĩ mũteti ni ndi kuria njikaraga okandi uri onge nake rari indo ciaka kuria riagira tukona na Januari tukiugiriria mwarimu we ruta na wetu na gokiroka hadi we ini magakuroka ukona wendagie leke ngui horo akura tumae horo akuroka hadi we kana ndithingo wera ne stereotype gutire kintu takiugo gikwo arutanire ngo ni ma mwarimu muno maundu ma matipuku gutire kintu koragwo gikwo na tuikirie na mwalimu muna tugicoka ri ni tuko tukiurania atiriri arimu aya makiregaga kuga niki agikoro mwana kana marizaini agikoro mwana ni thia ciari riu na ni gĩturauga ni gĩtwarege ũhoro ndo ariri mwalimu uri riria aigua ni ahinyiririo kimucara mwalimu ni akuya mathigi riria mwalimu aigua ni ahinyiririo kimaundu mangi mwalimu ni akuya ithigi no mwalimu ndari ora ithigi ugi atiriri thukuru yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo na ciana 150 mwandehera ciana 300 thukuru yakwa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na dormitory ihana ũũ rĩu mũranjĩra ndue library dormitory marakoma kĩrĩa gĩtũmaga ngĩkuoya mathigiri mwarimu ũyũ ũrĩ na gwĩkĩria ndera tũikĩrie mũkĩũragia atĩrĩrĩ mwarimu ũyũ thukuru yake irarĩ thukuru ya boarding rĩu nĩ mwamwĩra ongerere akorwo na ciana 100 no tiriri kundu guku tariu he mundu ratuma text akauga atiriri atirathire kuoya mwana wake niguo magithie midterm arona nda ya somoko bas marambire guthie ona ndana mukuwa na ngari yake ndagacitige ngari-ini arambire guthie handu macicine mwana ekirwo nguo ingi arona nda itabarira yake muri tuikirie tugicoka turariria atiriri muhatikano macukuru-ini inyua ciarire ni uthia kurora haria mwana waku uramutwara kana ni akweherere tu muci iyo na tukihuraga arimu para mwalimu muna yani direnda tuikirie na mwalimu muna tukihura muno turakura nawe nikimuri tuikirie nitucoka kaida gatari kunene